Ndũgamano gatagati ka mabururi ma Kenya na Ngeretha ndĩgũthiraga na ihenya yatĩra kũrũmĩrĩra itua rĩa kambuni ya ndege cia ukuui bururi-ini Kenya Airways kũruta ndege igiri cia guthii na gucoka kuuma Ngeretha niguo kuhe mweke ya Kenya arĩa mangienda kuoha thabari gatagati ka mabururi maya meri mbere ya kũrũgamio gwa thabari ciothe gatagati ka mabururi maya tariki kenda mweri ũyũ. Ndũgamano ĩno yumanĩte na itua rĩa Ngeretha gũkuruhania Kenya hamwe na mabururi marĩa matarĩtĩkĩragio kũingĩra Ngeretha kwambĩrĩria ũtukũ wa tariki kenda mweri ũyũ kumana na kwĩhĩrĩria kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa Kenya ĩcoketie na gwatha raia othe mariumaga Ngeretha ihinda-inĩ rĩu kũigagwo keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14 na makĩrũgamĩrĩra ngarama ĩyo. Tũrera Ngeretha atĩrĩrĩ, andũ maheane gĩtĩo nĩgetha tũhote diplomacy ĩrĩa tũrathiĩ nayo na mbere, tondũ ũngĩkorwo tugo raini tũgũthiĩ-rĩ, rĩu na ithuĩ nĩ twakĩtwĩkire independent, nĩ tũkũ-defend independence itũ na njĩra ĩgwete na tũtarĩ na guoya, no tũtigũcogotha na tũtigũcogothwo nĩ mũndũ. Na mwambĩrĩria gwĩka kĩũndũ na ithuĩ twaritarire ti mũtige kũnegena, tondũ wakorwo ũreciragia kũngũtha na niĩ ndigũkũgũtha-rĩ, rĩu riganĩrwo, tondũ kahinda kau ga kũgũthwo ngakũhe rũthĩa rũrũ tondũ nĩ wagũtha rũrũ nĩgakire atĩa gathirire. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩbũrũri Professor Peter Kagwanja, Ngeretha ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mũthutũkanio wa mabũrũri harĩ kũhinga mĩhaka yao namo, kuona gũkĩringithania ũritũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 mabũrũri-inĩ ma rũraya ũrĩ igũrũ gũkĩra Kenya na njĩra nene. Ĩndĩ matikuruhanĩtio harĩ mĩkana ĩno ya Ngeretha, noguo agatũgĩria itua rĩa Kenya kũhinga mĩhaka yao harĩ macokio. Ũũ tũrona nĩ corona apartheid Britain yambĩrĩria kũ practice na nĩ yatuĩkire list-inĩ ya mabũrũri marĩa ma victims ya apartheid yao, na ithuĩ twakĩmekĩra oroho, ũguo ithuĩ twĩkie it is tit for tat, nĩguo tugaga na gĩthũngũ. Wonjoria gatagati ka mabũrũri maya na kũrĩ ũguo tigĩtwo hatĩka-inĩ ya kũhotoma, gũkũ Kagwanja akĩhinyĩrĩria Ngeretha nĩyo ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũthiĩ hathara nene kuona ĩrĩ na makiri ma raia ayo gũkũ bũrũri-inĩ magĩtungata honge-inĩ itiganĩte, gũkĩringithanio na Kenya ĩrĩa yegemagĩra na njĩra nene kwonjorithia na mabũrũri marĩa tũrigainie. Britain is not our greatest trading partner. Our greatest trading partner ni Uganda. Our greatest trading partner ni Tanzania. Our greatest trading partner ni mabũrũri marĩa marĩ COMESA. Kenya tiyo ĩrenda Ngeretha. Ngeretha niyo ĩrenda Kenya. Gũkũ twĩna andũ more than 50,000 UK citizens mararĩma. Wambĩrĩrie kana nĩ Timau, kana nĩ Girigiri, kana nĩ gũkũ Kareni, kana Mombatha. Ũguo Ngeretha nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria mũno ũrĩa ĩreka, tondũ ndũngĩtuĩka atĩ ũratema mũtĩ ũrĩa ũikarĩire. Mothe maya kenda wa kwĩyumĩria gatagati ka ndũgamano ĩno yothe nĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu Kenya kũheo gĩtĩo ta bũrũri wĩna wĩyathi kĩũmbe, ĩndĩ ti bũrũri wa gũtũũra wĩinamĩrĩire mabũrũri mangĩ nginya rĩrĩa ũrahinyĩrĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.